tuhoe awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũteithie kwaria maũndũ marĩa megũtũteithia tũtikarite rĩngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma mĩciĩ itũ tũthiĩ namo twĩna ũgĩ kuma kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ mũĩ andũ nĩ maritire njĩkĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe nĩ twaragia na mũtungatĩri akĩnjĩra mũtungatĩri kĩmũhu andũ nĩ marwarire ngĩmũria ũguo nĩkĩ tondũ he hingo ndarutaga wĩra wa gũthambia nguo kũrĩa Ngong'u na ndarehagĩrwo nĩ andũ nguo ngakĩmahũrĩra o ngĩtumaga iratũ tondũ ndarĩ na tũmawĩra tũingĩ no mũndũ arekia nguo yake kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio ahiũkagĩra nĩ kũrora kana mĩhuko nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩkuo gĩtigĩtwo ta mbeca no makĩria kĩrĩa akoraga nĩ karatathi keho ka exercise gathondeketwo ta gakoni gakandĩkwo 2 mara 3 wathiĩ harĩa hangĩ agakora nĩ 2 mara 3 agĩkĩnjĩra mũtungatĩri andũ rĩ nĩ marwarire tondũ ndikagia moko mĩhuko gũkũ ngakora no 2 mara 3 na ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ maritire na nĩkĩo tũrenda kũhoya Ngai atũteithie tũtikarite rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũtikũrita rĩngĩ ndĩratuĩragia ngona atĩrĩrĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno marario thĩinĩ wa TV thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ guothe makĩria megiĩ mĩciĩ itũ na nĩ maũndũ mega na nĩ tũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa provision ĩno ya internet na maũndũ marĩa mangĩ no ũngĩciria rĩ andũ aitũ rĩ kũrita kũrĩa kũnene mũno rĩ nĩ kũremwo nĩ gwĩka mathabu ma kĩhiko kũremwo nĩ gwĩka mathabu ma mĩciĩ kũremwo nĩ gwĩka mathabu ma mũtũrĩre gũcoka kwaga kwĩmenya kwaga kũmenya nĩ atĩa maũndũ mahana mũndũ ũmwe rĩ tathikĩrĩriai mũndũ ũmwe nĩ arĩ na birthday yake akĩreherwo thaa njega mũno ya kuma Switzerland nĩ mwarĩ na areherwo thaa ĩyo nĩ mwarĩ ya kuma Switzerland rĩ reke ndĩmwĩre nĩ yakinyire handũ ĩgĩthũka ĩkĩgeria gũthondekerwo Kenya ndĩathondekekire tondũ yarĩ thaa yaumĩte Switzerland na yarĩ thaa ya goro mũno tũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ acokire akĩgĩa na kamweke ga gũthiĩ vacation Switzerland na athiĩ agĩkua thaa ĩrĩa yarĩ thũku akinya Switzerland rĩ akinya Switzerland tũrerwo atĩrĩrĩ mwarĩ akĩmwĩra thaa ĩrĩa ndakũreheire ĩkũ akĩmwĩra nĩ yathũkire rehe akĩmĩoya agĩtwara kũrĩ andũ arĩa mathondekete thaa ĩyo it took them only a few seconds na thaa ĩyo ĩkĩagĩra na ĩgĩtuĩka nĩ ya gũthiĩ na mbere ndũka kuga atĩrĩrĩ thaa ĩyo korwo nĩ gũteo yateirwo rĩ ndĩngĩgakorwo ĩkĩruta wĩra hĩndĩ ĩngĩ no yatwarĩrwo manufacturer rĩ ũrĩa wamĩthondekete thaa ĩyo nĩ yacokire kũhũthĩrwo mĩciĩ itũ rĩ na maũndũ maitũ rĩ mathũkĩte nĩ kũrigwo kana tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa kĩhumo gitũ kĩarĩ nĩ kũrĩa kĩhumo gitũ kĩarĩ tũngĩmenya wega rĩ tũmenye kĩhumo gĩa kĩhiko gĩaku kĩaumire na kũrĩ na ũcoke ũmenye kĩhumo na gĩa ciana ciaku ciaumire na kũrĩ ũcoke ũmenye wagĩire na mũtumia nĩ ũndũ wa kĩĩ kĩhumo kĩu rĩ ndũrĩ hingo ũngĩthĩnĩka nĩ mũtumia ũcio kana nĩ mwana ũcio kana nĩ mũndũ ũcio wa itũũra nĩ tondũ kĩhumo nĩ kĩrĩ bata mũno tathikĩrĩriai mũthenya ũmwe rĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph rĩ Joseph thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ngĩthoma he mũthenya akinyire kwĩcia nĩ Genesis chapter 48 mũndũ ũgwĩtwo Joseph agĩkinywo nĩ kahinda akĩnyita thimũ reke ndĩmĩte thimũ no nĩ riboti anyitire akĩrwo atĩrĩrĩ thoguo nĩ mũrwaru mũno ndoka gũkwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph ti kĩrimũ ndarĩ mũndũ mũkĩgu tondũ rĩrĩa aiguire atĩ ithe nĩ mũrwaru mũno no ikinya oire na ikinya rĩrĩa oire
nigweta etire ihe ciake igere igwetwo Manase na Ibrahimu akimera ndi kunyita ripoti haha baba ni murwaru na no muhaka tuthie tukamuone riu ndenda gukwira atiriri kinya hau riu twakinya ri ni urona kuri andu aingi matakoragwo mari ogi tondu na maigua ithe ni murwaru ri handu ha gwiciria guthi kumuona ri matumaga mbia ikagure ndawa angi makaga gutuma mbia makauga ni tugukuhoera angi mageka kiundu giako wa guthie Joseph ari mundu mugi tondu riekire oire ciana ciake ningi ningwenda kumwira undu umwe Joseph ndathire ari wika. He decided to take his children with him. Mahinda maria twaikira thiini wa family, the children are part and parcel of that family. Koguo Joseph ni amenyaga bata wa ciana thiini wa family yake. Tigai gutiga ciana cianyu na thutha riria mwathi kuona aciari mari arwaru. Turerwo ati Joseph akioya Manase na akioya mundu gwitwo Ibrahimu ciana ciake. Manase no ari mukuru na Ibrahimu no ari munyinyi. Akiajia rugendo rwa guthi kuona ithe tondu ni aigua ithe ni murwaru. Ndoka gukwira umuthi ni tutige yorimu wa kuhuraga thimu tu na ndurathie kuona muciari e murwaru. Waigua e murwaru ukira uthie ukamuone. Na watu waguthi kuona muciari e murwaru tondu wahata guthi kumuona na atuike ndukamuona ringi kuwa ciana ciaku nigetha nayo ikone muciari e murwaru. Joseph akiumagara tondu ni mundu mugi otori andu aria angi nao mekaga riria nyina na ithe arwara andu aria ogi magagithi kumuona. Joseph athie ri mandiko matwiraga atiriri ithe nake ni aiguire kuma kuri andu akiigua ati muruguo gwitwo Joseph ni aranyitire riboti ati nduraigua wega na igua ndangikira no eguka. Ithe ari thiini wa gitanda giake e murwaru muno no riria aiguire ati mwana wake ogwitwo Joseph ni aroka mandiko matwiraga agiikarira gitanda-ini giake. He gave himself strength akihe hinya agiikarira gitanda giake. Mundu utokagira agiukira agiikarira gitanda giake. Thugu agiite guikarira gitanda giake tondu ndurigite kumuona. Mami wanyu agiite guikarira uri rwake thutha wa kunyitwo ni ndwari iyo iramunyitire tondu nduthiite kumuona. Tuoka gukwira atiriri muthenya wa umuthi tutikurita ringi ni tuguthi kuona aciari aitu nigetha mahote guikara thi mahote kuhihia wega ritwa ria Ngai witu riroga thi. Ai andu aitu tutikurita ringi aciari twaigua ni arwaru tuguthi kumona nao maigua ni turoka tondu ni matwendete magaikarira thi makehe hinya. Joseph agithi na ciana ciake igiri Manase na Ibrahimu magithi rugendo rwa runene muno. Tutiwe mathire na bunda kana mathire na ke no ni mathire rugendo rwa runene. Ndoka gukwira ati makinya kuria ri Joseph ni guturia turirie maru mbere ithe na keithe akimwira atiriri tutanathie na mbere tonake ni mundu mugi turari uhoro ati tutikurita ringi. Ithe wa Joseph Jacob ari mundu mugi riria onire ciana ciake igwetwo Manase na akiona Ibrahim uriekire mundu ugwetwo Jacob. Tathikiririai erire mundu ugwetwo erire Joseph riu no muhaka twire ciana citu karugano gaitu ga kuria twaumire. He started by giving them rugano rwa kuria twaumire. Ndoka kuga tutikurita ringi ni tukwanjia kuhe ciana citu kihumo gia kuria twaumire. Mamenye tata we mamenye mama we na mamwite mama mamenye onake ni tata mamenye kinya andu aitura mamenye gatura kanyu getagwo atia. Ciana citu ni ikwenda kumenya gatura gaitu togu ikara matare mathi kumenya gatura kao. Joseph mena ithe ri Jacob ri makianjia kuhe kana twana twao tuu tweri makianjia kumahe uhoro wa kuria maumite
oimaga ciana ciaku rugano rwa kuria waumire ni undu wake reke imenye twaumire gacagi kariku reke imenye ati kuria twaikaraga twahanaga atia twariaga irio ihana atia mianga yetagwo mianga twamiriaga ri rucini twariaga breakfast ki no mere uria kwahanaga ona hatiri thina wa kumwera uhoro wa irua ria ugikuyu reke mambiririe kumenya kihumo tutiramera macoke na thutha no reke mamenye history ya kuria tumite reke ciana citu imenye ni kwari igongona riekagwo ni agikuyu rietagwo ria kugimarithia kana kuruithia ciana cia tui na kwari ona gitumi reke ciana citu imenye ati onawe ugithie thukuru rira wathire thukuru wakuaga tuirio na kondo ugathie ugacuria handu kamutini ngengere hahurwo ya ranji ugatengera ugathie kugira tuirio twaku kuria icio nicio ng'ano iria Jacobu aheire ciana cia Joseph rire ciokire kumuona murwaru tuimite ciana citu uhoro munene muno tukamaima kumenya history ya kuria tumite na riu turenda kuga tutikurita ringi ciana citu ni ikuheo kihumo gitu kiumite nako Joseph nake riria arikirie thathikiriria ina ni mugukena ni ha riria Joseph arikirie kuhe Jacob arikirie kuheana kihumo gia kuria maumite ri na akigwa kenio muno ni ciana cia Joseph guka icio igiriri akiuga ni kwenda gucirathima na ithuĩ tũgĩciria kũhũthĩra mũndũ gwĩtwo Joseph agĩciria kũhũthĩra ũũgĩ wake ũmũndũ nĩgetha ciana ici ciake irathimwo nĩ gukawe akinyita gwĩciria nyitire Manase na guoko kwa ũrĩo na akinyita Ephraim na guoko kwa ũmotho ithe aikarĩte harĩa akĩenda kũmarathima na mũmenye ndonaga wega tondũ wa age arĩ mũkũrũ turerwo atiriri mundu gwitwo Joseph akioya kana ge gwitwo Manase ati karathimwo mbere ni Jacob na agiciria to ndarona wega amu direct nigetha acokerie arathime Ephraim thutha-ini Jacob akimwira acha uyu niwe Manase niwe mukuru acha tuwe kurathima mbere ndenda kurathima ura munyinyi mundu gwitwo Joseph akigeria kwagiu na ithe akimwira tiga warimũ nĩ ndiramenya ũrĩa ndĩrenda gwĩka ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria nĩ tũtigie irimũ twaingĩra thĩinĩ wa irathimo-inĩ cia Ngai tondũ Ngai witũ no akũrathime ona ũtarĩ na mbemwe thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu no akũrathime na kwĩgaĩria ũgai wa gũtongoria ariũ a nyũkwa ona marĩa akũrũ gũgũkĩra mundu gwitwo Jacob ne arutire wira munene muno wa kuiguithia Joseph niki kiratuma ende kurathima Manase mbere ya mundu uria ungi mathagu maitu ria tumekaga ri ma muturire ri ni very different no ria Ngai witu ekaga mathagu make tondu Ngai witu areka mathagu mataraiguikana mwana uria mukuru tathikiririai no arathimagwo mbere nigetha koyo tongoria kuma kuri ithe rire ithe agacoka gutuika ni ahuruka no riu haha it is the other way round o tore nawe gwaku kana kwanyu mucii Ngai angikwambararia na atigaiwa brother uria mukuru tuoka kuga tutikurita ringi ni tuhe atiriri Ngai no akurathime in whatever capacity in whatever position you are in koguo ni ndi mutungatiri kimuhu ni ndenda kuga umuthi ati onongorwo ndi handu hairu muno haronekana ni andu ta hatari hega toria Joseph onaga ni oria munyinyi tariu gutiri mundu ona mwe wikaga undu mwega akaga gukiriticaizwo ni andu aria mamurigicĩirie tani ukajiriria undu mwega munene wathĩnja mbũri noru igatuĩka wa mathĩnjĩra noru nigetha maria mone kuria nundu wa kwendesha wa mathĩnjĩra hinju muno ningĩ no mbara ni undu ucio ri gutiri hingo ugeka undu mwega wage criticism thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ no Ngai witũ ri no anjĩrĩrie na kuria ureciria kuhinju okite na kuria kunoru kana anjĩrĩrie kuria kunoru arorete kuria kuhinju formula yake ya kuruta wira murutire wake wa wira ni very very different no reithio turutaga wira
Ndiroka gukwira atiriri muthikiriria mundu gwitwo Joseph akineana Manase akirwacha muigethi ndeke turathime Ephraim. Na igitoka gukwira gutiramakania twigiredi iriko twaikara na mwathani ri Ngai witu ni eguturathima. Reke ndimwire kaundu kamwe. Ni turi no rimwe munene muno wa gukorekti Ngai witu riria eka undu. Ngai no eke undu thiini wa muturire waku wone undu ucio ta wi muritu muno ta uria wonekire kwi mundu wetagwo Hosea. Hosea akirwo ni Ngai akahikia mumaraya. Na riria aikaraga nake thiini wa nyumba ni arigagwo ni atia kurathi na mbere nake uria ciuria nyingi muno. But he did not even try to correct God. Kumwira ni ndi munabii, it cannot happen like that. Ndagiririe go correct God. No ngikona ndu totari mwega no koro umete kuri Ngai, Ngai ari no ndu arenda gugwika, ndukagerie go correct Ngai tondu ucio ni urimu. Ngai ndekwenda arutwo mahitie ni mundu nigetha tuike tuguthie thiini wa area ria yaku. Mundu gwitwa Ibrahimu, he was a man of faith. In fact, Ibrahim tumuwe na maundu mere, faith and obedience. Ale na kindu gitagwo witikio na gwathika. Aturitio ni indo icio igiri. Rugendo rwake na muturire wake na Jehova rwari rwa maundu macio meri, witikio na wathiki. Agiathika kirwo meitura riao na thi kundu kuria toy agithii by faith. All this time he was trusting God. Na riria kinyire itura ria kirikaniro, riria kinyire itura ria Canaan, maandiko matwiraga and the situation changed. Kuria kwari irio njega, kwari maundu mega, no ningi turerwo atiriri, the situation changed. Ndenda gukwira kaundu kama muthikiriria. Ona ngikorwo wathikiire Ngai, ona ngikorwo wina witikio thiini wa mwathani, sometimes the situation can change. Nekuri maundu magarurukite thiini wa muturire waku, that does not mean ati Ngai ni akwehereire. Riria kwathire na ng'anagu thiini wa itura-ini riu, Ibrahimu akirigwo ri atia gwathie, situation ni yachenjia. Ayayaya, situation ni yachenjia. Mundu uragwetaga my dear, riu ndangigweta ona ndangigweta baby. Mundu uragwetaga kiritwa kiega muno sweetheart na maigo inoka kwa uria aragweta, riu ndare kindu angigweta. Ni tondu maundu ni mahitanire. Kogwo we are living in a dispensation, in a time when things can change. Ndoka gukwira atiriri ni tutiga ikurita mahinda no magaruruke. Mahinda no magaruruke. Urari na mbia ukona ni ciathira. Urari na mucii ukona mucii no athira. Urari na igweta ine na wira-ini ugakora uhoro ucio no akinya muthia. Ndoka kuga situations can change. Okay. Netwaiguithania atiriri, changes of the situation is very inevitable. Koguo no nginyagia hingo ciothe ukoragwo wi tayari ati haria uri umuthi no garuruke, no hagaruruke na hoke kiundu kingi. Uragia uyu no mundu uria wahikirie, uyu no mundu uria twaturite nake, uyu no mundu uria ici no ciana iria ndarire kanitha-ini. Situations can change. Ibrahim ri situation igicenjia. Mundu gwetwa Abraham, situation igicenjia gukigia na ng'aragu. Gukigia na ng'aragu. Kwagia na ng'aragu ri, he made a decision based on his own ideas. Kurita gwitu kuonekaga riria tureka substitution ya plan ya Ngai eigire thiini wa plan yaku. You should never substitute what you have been given by God. Kiria Ngai atuhete thiini wa muturire tutingitikira go substitute no ndungi thiini wa guku thi. Meciria maku na githomo giaku na guthoma muno o professor waku ndubatie gucenjia uria Ngai augite thiini wa muturire waku. Tutiagiriirwo ni gucenjia anything that has been made and created by God for you. Mundu gwitwa Ibrahimu ri rugendo rwake na gutura Canaan rwari moko-ini ma Ngai. Na tugire o haria kiambiriria, he was a man of faith.
athiaga na wĩtĩkio na gwathĩka. Wĩtĩkio na gwathĩka ũngĩkorwo nacio ci cierĩ, rũgendo rwaku nĩ rũkwagĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogathwo. No rĩrĩ, rĩrĩa situation yacenjirie rĩ, Ibrahimu akĩaga gũconsult wabici ya Ngai, agĩtua itua rĩake rĩa gũthiĩ Misiri magethe gĩa kũrĩa. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũrimũ ũigana gũ-substitute Ngai na meciria maku, atĩ nĩgetha maheni manini ma gwĩteithia. Maheni manini atĩ ma gwĩteithia, we ũreciria rĩu wĩna tũmaheni tũnini twa gwĩteithia, atĩ gũkũ ũrĩ ũngĩaga kũhenania hanini rĩ, ndũngĩ-survive. Ndoka gũkwĩra that is substitution. Ũguo nĩ kweheria Ngai ũgekĩra meciria maku thĩinĩ wa mũtũrĩre, na consequence ya maũndũ macio nĩ ĩkoragwo ĩ nene. This is why Jacob aririkanirie ciana cia Joseph where they have come from. Akĩmaririkania kũrĩa maumĩte, na ithuĩ tũka kũmũririkania kũrĩa mumĩte na mũtumia ũcio, kũrĩa umĩte na ciana icio ciaku. Andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo na ihenya, nĩ mariganagĩrwo mahinda marĩa mũrathondekaga rũgendo ona rwa gũthiĩ thĩinĩ wa diaspora kũrĩa mũrathiaga, mũrarĩ kaũndũ mũrahoyaga hamwe nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmũtongoria thĩinĩ wa rũgendo. Ona mũgathondekaga vows twa agreements tũngĩ twa mũthemba, we Ngai ũngĩgatuĩka ũũ na ithuĩ nĩ tũgagwĩka ũũ. Nake Ngai agathĩka ageka o ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũkiuga Mwathani ũngĩkanginyia bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ngagwĩkĩra ũũ, nĩ ngagwĩkĩra ũũ, ciana ciakwa nĩ igeka ũũ. Tũroka kuga atĩrĩrĩ, Ibrahimu athire na indo igĩrĩ, imwe igwĩtwo faith na kĩndũ gĩgwĩtwo obedience. No rĩrĩa kwagĩire gathĩna, o ta ũrĩa ũragũkorete, o ta ũrĩa wanangora, o ta ũrĩa wanakora mũndũ, rĩrĩa kwagĩire gathĩna akĩmake decision matarĩ hamwe na Ngai. Nĩ kũrĩ matua wanatua we thĩinĩ wa mũciĩ waku mũtarĩ na Ngai. Angĩkorwo twanjĩrĩirie na Ngai rĩ, no tue matua macio ũtarĩ na Ngai rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria kũgĩa na thĩna? Nĩkĩ gĩkũgiria wĩyarĩrie? Nĩkĩ gĩkũgiria ũtinde ũkĩrĩra hau? Nĩ tondũ nĩ wacenjirie style cia ũrĩa mũtũrĩre waku wahanaga. Abraham focus rĩ ĩgĩcenjia from faith to circumstances. Akinyitwo nĩ korimũ ka mathaa maigana ũna, akĩaga focus on God who is greater than the circumstance. Akĩnjia gwĩciria ũhoro wa ng'aragu. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, rĩrĩa meciria maku manjia gwĩciria ũhoro wa kĩrĩma, manjia gwĩciria ũhoro wa circumstances, noguo Ngai akwehagĩrĩra na matua marĩa ũrĩtua hĩndĩ ĩyo, ndũrĩtua matua ma gũteithia mũciĩ waku, ũrĩtua matua ma kũhinyĩrĩria mũciĩ waku. Andũ aingĩ manatua matua kauga nĩ niĩ weka ũguo atĩ kiumia kĩgima we ũkaga kũnjarĩria kamenya niĩ nĩ ngũgĩra mũndũ ũngĩ. Atua matua make, is that the will of the Father? No. Maũndũ marĩa marũmagĩrĩra, reke ndĩmwĩre handũ hana nĩ mũgũkena haha. Maũndũ marĩa marũmagĩrĩra thĩinĩ wa family, warĩkia gũtua matua na meciria maku, mokaga maũndũ maritũ mũno. Reke ndĩmwĩre, Ibrahim agĩtua itua rĩa gũthiĩ bũrũri ũcio, na tiguo erĩtwo nĩ Ngai agethe atĩ gĩa kũrĩa, agethe gĩkeno na gacungwa, in quote, agethe gĩkeno gĩtarĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ũndũ wa mbere agwatirwo nĩguo ona atarĩ arakinya itũũra-inĩ rĩu rĩa Misiri, arĩ o kĩhingo-inĩ rĩ, akĩĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, rĩu na nĩguo wĩ mũthaka rĩ, twathiĩ kũrĩa arũme matikũbatara nĩwe, na wona makuoya rĩ, ithuĩ ndũĩ mekwamba kũnjũraga nĩgetha makĩgĩe na kamweke ga gũkorwo me nawe. Koguo thikĩrĩriai, ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo atuire matua matarĩ na Ngai, rĩu nĩ anjia gwĩka mahĩtia mangĩ. Ihĩtia rĩu nĩ inene mũno, ndirĩ ndona mũthuri ũtekũgitĩra mũtumia wake. Airia mũtumia uge wĩ mwarĩ wa maitũ, in another word nĩ amũneana. Ai nĩ amũneana, nĩ aneana mwendo wake.
too sad. Ay. Kimwera thie ugewe mwaro wa maito nigetha andu amatikajurage na noguo gwathire akinya ri andu makimwenda na orio ni Farao akiuga ni uyu ni muru wa maito kuguo Farao akimuoya akimutwara thiini wa nyumba yake ucuthiririe mathabu uria mahana ihetia ria mbere ria gutua itua tari na Ngai riarehe undu ungi wa kuhinyiriria mutumia wake tondu mutumia ndoi agwika atia na muthuri ni auga ti mutumia wake koguo what does that mean ekuoyo muthuri akimuonaga ona angikaya muthuri ndangithi kumuteithura niamuneana ni undu wa kwa consult Ngai ndirenda gukwira atiriri ungikorwo wina Ngai ri God will come to your rescue ona neanitwo ni muthuri waku mundu gwitwo Sarah aneanwo kwa abi kwa mundu gwitwo Farao otuko ucio Ngai avurugire mucio ucio akire pregi nyingi muno na akimonio ni mutumia wa Ibrahimu na makiuga no agicokire kwa muthuri wake. God had to intervene nigetha matikadifairo mutumia uyu matigekire mutumia ni mututaga na Githwairi unajizi ndakaingire thiini wa undu wa kwagithio gitio Ngai agiuka na pray kana na maundu mangi maritu muno akiburuga itura riu riothe ni undu wa mehia mundu gwitwo Farao thikiririai kirimo kigi gwitwo Farao handu hageikara na mutumia wake gigiciria kuoya mutumia wa Ibrahimu ucio naguo niguo rimo uria munene muno na riu reke ndimwire atiriri kirimo kiu gigwitwo Farao nundu wa kuoya mutumia wa mundu ngiri kiareheire kinya mucio wake thina Maandiko matwiraga ati thiini wa kiambiriria ati thikiririai ati thiini wa Exodus nigoga iga atiriri mundu gwitwo Ibrahimu thikiririai mundu gwitwo Farao akihurwo ni Ngai hamwe na nyumba yake koguo mwana ari kuu akihurwo ndari mutumia wa mundu oire mutumia yake akihurwo ndari mundurume oire muruti wake wa wira akihurwo ni Ngai ndari mundu oire Ngai akihura itura igima nundu wa mundu umwe urege uthiririo rimu ndoka gukwira ati urimu waku no utume kinya family yaku ihurwo ni Ngai he maundu family iragerera umuthi no iragera tondu wa urimu wa matua maria tutwite morimu koguo Ibrahimu mundu gwitwo Farao nundu uritu wake agituma family yake igasava hau tukinyete njuri atiriri ni kuri mundu family yake rasava ni undu wa urimu wake ni undu wa kaundu ekite gatagiriire gukorwo gagikwo toka gukwira tigorimu oka kwe mwathani atwehererie urimu nigetha micii itu irugame wega roho wa mundu gwitwo Farao na roho ucio muru wa gukana mutumia munene wa Ibrahimu wage gukorwo wi thiini-ini witu tondu ucio ni roho wa urimu ucio ni roho wa urimu ti roho ungiriririo ni mundu ndoka gukwira atiriri thiini wa itura riu ria Kanani ri kire giathitũrire mundu gwitwo Ibrahimu ni nyamu twitaga unexpected happen undu utekwirigiriire tondu Ibrahimu nderigiriire ni gukorwo na ng'aragu ndoka gukwira atiriri urimu wa mundu wonekaga riria agia na unexpected maundu maria utekwirigiriire riria moka niguo urimu wa mundu wonekaga riria maundu utekwirigiriire moka na ndoka gukwira atiriri kungihotekeka riria ukona undu utekwirigiriire thiini wa family yaku menya ati iyo ni opportunity ya Ngai gukuhe meciria ma kumutrust in him nigetha Ngai akuhe maundu ma gutuma umwihoke makiria no nginyagia unexpected ci happen thiini wa micii itu na ciukaga every day unexpected ukona kuri undu woneka mucii you are not expecting it koguo mundu gwitwo Ibrahimu when the unexpected happened at home agitua matua mari no rimu ndoka gukwira atiriri onawe riria kurigia nondu unexpected thiini wa mucii waku utigio rimu we uconsult Ngai na maundu ni mariagera ritwa ria Ngai witu rirogatho ritwa ria Jehova rirogatho
reke tuikare turugamite wega na Ngai witu nego turirikana. Let us not forget that God is is both the protector and the provider wa family sheet. Maundu mere matumaga andu monani orimu kwaga provision na kwaga security. Thĩinĩ wa kĩhiko mutumia kana muthuri angĩmenya ndarĩ na security kana gũtirĩ na protection nĩ monanagia rĩmwe ũrimũ. Na ũrimũ ũcio nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ tũthiĩ tũgaconsult Ngai nĩgetha Ngai we nĩwe protector witũ na nĩwe provider witũ na nĩegũtũgitĩra. Rekei ndĩmwĩre agitagĩra kinya Elisha rĩrĩa maumĩte ũthuuro nĩ mbũtũ cia mbara. Mwathani no tũgitagĩra, nĩwe ũgitagĩra andũ arĩa a Gideon na andũ arĩa angĩ. Ona Mwathani Jesũ nowe wamũgitagĩra. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, let us not forget he is our provider. Rĩrĩa twanyiherwo nĩ maũndũ marĩa matũnyihĩra tũkamenya Jehova nĩwe provider witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogathwo. He is our provider. He is our security. He is our protector. Na egũtũgitĩra ũtukũ na atũgitĩre mũthenya ngoma akĩendaga kana atekwenda. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogathwo. Mũthikĩrĩria wakwa, tũtigũcoka na thutha ithuĩ gwĩka maũndũ na meciria maitũ nĩ tũremetwo. He rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera ba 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 ba. Nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. Na rĩu ũguo Ngai aroka nĩgetha akũrute irima-inĩ rĩrĩa ũikĩtio nĩ ngoma. Koguo tũtigio ũrimũ tondũ twĩ irima-inĩ. Ndũngĩkorwo ũikĩtio nĩ ngoma handũ irima-inĩ na Ngai oke gũkũruta irima-inĩ ũcoka waragia ta mũndũ ũrĩa wa gĩthima-inĩ atĩrĩrĩ nĩ nyendaga kũingĩra no ndatua kũingĩra mũndũ ũngĩ akaingĩra. Akerwo nĩ Jesũ tiga ũrimũ, nĩ ũkwenda kũhona. Noguo natamenya kĩmũhu nĩwe wandigire na nĩwe mũtungatĩri witũ na ndarĩ okona kũhoera ona mũthenya ona ũmwe mĩaka 38. Kerwo nĩ Jesũ tiga ũrimũ. Ndĩrenda gũkũria atĩ nĩ ũkwenda kũhona. Niĩ ndirĩ na ũru na ngoragwo ngĩenda ũguo kũhona no ta imagine ona baba na maitũ matirĩ moga kũnyona. Akerwo tiga ũrimũ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ rekei tũtige ũrimũ. Jesũ arũngie haha aratũria nĩ ũkwenda ngwehererie thĩna ũcio. Nawe no argument kuga gũtingĩhotekeka. Ndoka gũkwĩra no kũhotekeke. Rekei tũgĩe na wĩtĩkio na wĩtĩkio na wĩtĩkio na nĩ tũgũkwamũka tũthiĩ na mbere na nĩ tũkũhĩga tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩhiko gitũ. Eka ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra na nĩ ũgũkena nĩko. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, Ibrahim tondũ athire na kĩndũ gĩtagwo faith na obedience indo icio cierĩ nĩkĩĩ wagĩte nĩgetha gũkorwo mũciĩ waku ũikarĩte ũguo. Nĩgetha gũkorwo mũtũrĩre waku ũikarĩte ũguo. He kĩndũ wagĩte. Na niĩ kĩrĩa ndĩrona mũno wagĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo faith. Nĩ wagĩte kĩ? Nĩ wagĩte faith. Mũndũ ũmwe njiguaga atekire ũguo arĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Arĩ the greatest acrobat anoneka gũkũ America. The greatest acrobat. Andũ arĩa mathiaga mĩkanda igũrũ ahota gũthiĩ ta nũgũ kũrĩa guothe akagera kũndũ kwĩna ũgwati mũno. Gũgĩtangathwo thĩinĩ wa TV atĩ the greatest acrobat ever in America nĩ agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Aga Canyon, Great Canyon. Mũkuru wĩho atĩ kũũcũthĩrĩria ũguo mũndũ onaga ta akua. Mũkuru ũtũraga ũthiaga wonagwo thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa kũrikĩra gwaguo. Mũndũ ũcio tondũ nĩamenyete ũrĩa andũ maiguaga guoya me hau akĩmera mũmenye I am the greatest acrobat. Mũmenye I am the greatest acrobat. Niĩ nĩ ngathiĩ njoe mũkanda mwena ũrĩa njoke ndĩwoherere mwena ũyũ ũngĩ na ngere igũrũ rĩa mũkanda ũcio ngĩbarancaga ũguo kinya ngĩre the Great Canyon. Andũ othe maigua ũguo bũrũri wothe wa America na Canada na South America othe magĩthiĩ kũu kwĩrorera mũndũ akĩgera thĩinĩ wa mũkanda ũcio. Mũthenya ũgĩgĩkinya ma-TV mothe makĩrorio na kũu. Mũndũ ũcio akĩoha mũkanda na akĩgera igũrũ rĩa mũkanda. Gũtirĩ mũndũ waragia. Othe manyitĩrĩire mara na ngundi metereire mũndũ ũcio agwe mone ũrĩa gũgũthiĩ. Mũndũ ũcio akĩgera hau na akĩmbara rĩngĩ agathite kũgwa andũ makauga mbũ.
agithie kinya mwana uri ungi turubeta tukirira andu magekena andu makiruhia makiuga matire mona acrobat toyo na kamundu mwari hau akimwira atiriri riu tondu ni ndona we you are the greatest acrobat ri nie ndona atiriri we ona no utwarithie hurubaro iguru ria mukanda uyu no thi mwena uri ungi akimwira reke ngwire ni ngutwara hurubaro no wetikire ngukuwe akiuga nie ndingimeikarira ndoka gukwira atiriri Jesu niwe the greatest acrobat wa muturire waku na arakwira ikarira gataro gaka gakwa ngutware kinya mwana uri ungi no kauga ndungitikira hau niho turi Ibrahimu agitoria ni faith na obedience mundu akiuga ni ndona you are the greatest ni tuwe Jesu ni mwathani ni tuwe Jesu niwe provider ni tuwe niwe protector no gwakinya bara kauga atiriri tumaheni tunini reti turu atiriri ona Jesu ni aguthire mundu na mutina no gugucamura ruhi ati tumaheni tunini twagwiteithia ti turu tu ukaga gukorwo na witikio ati we Jesu ni ugwika ati we Jesu itu ni ugwika ndoka gukwira umuthi ni tutiga ikurita twina ngai wikaga maundu twina ngai utaga tuconora twina ngai ugutwika maundu manene tiga ikunyihia witikio reke iturugame wega na Jesu ari na ario ithe witu ni tutiga ikurita tutikurita ringi ni tukwihoka mutharaba ni tukwihoka thakame ya gaturume uthie kanitha tikurugama wega uthi kanitha ona kubatithio na gwiko maundu maria mangi reke twihoke mwathani ati ni egutukua na ni egutumenyerera na tutikurita ringi thiini wa kihiko gitu thiini wa muturire witu tutire hingo tugwitikira kurita ringi tutikuneana atumia itu kwa Farao ringi tutikuneana atumia itu kwa Farao ringi tutikunyitwo ni guoya ringi ni twarega kiria giatumire Ibrahimu akaneana mutumia wake ni undu wa guoya you know faith can bring fear witikio no rehe guoya ndoka gukwira atiriri ni tukweherera guoya thiini wa muturire witu we shall not fear circumstances tondu Jesu ria twitikitie he is greater than the circumstances that we have Jesu akwa na Jesu aku ena hinya makiria ma circumstances iria iratuma urite iria iratuma muciage hinya iria iratuma ciana cige na thina no Jesu ari na hinya iguru ria maundu macio mothe na guturara Jesu itu atiriri angikorwo Ngai ni intervenire nundu wa Sara ndakonio thina ni mundu gwitwo Farao ri ndakareke na ithuĩ mĩciĩ itũ yonio thĩna nĩ ngoma a intervene Ngai ndagũthaitha o intervene nigetha tutikaninĩrwo mĩciĩ nĩ ũrimũ tutikaninĩrwo ciana nĩ ũrimũ tutikaninĩrwo athuri aitũ nĩ ũrimũ tutikaninĩrwo atumia aitũ nĩ ũrimũ ũrimũ no ũtũme mĩciĩ thũke no ĩtũme mĩciĩ thũke na nĩkĩo tũrahoya tondũ nĩ intervenire angĩhota gũcenjia situation ĩrĩa Sara arĩ nayo gutiri undu Sara angiekire ekwa muthamaki ucio riu ni uhinya wake ni wakinyete muthia ndari undu angiekire ni aneanirwo ni muthuri wake na riu mundu akiri na hinya ni muthamaki gutiri undu ungi ungiekirwo ni angiamutuire mutumia wake no we thank God tondu ni intervenire ni tukinyete handu Ngai tugakinya handu muico tugakinya muico hinya witu tugakinya muico twetereire kuriwa ni muruthi uyu no tondu tukwihokete Ngai ri intervene mwathani Jesu witu intervene nigetha mundu ucio wina thina muthenya wa umuthi mucie wake utuike wa kurugama turende kwaria atiriri Ngai watwehereria ũrimũ ciana citũ ni tukugia na graduation nyingi tondu graduation ciagite ni undu wa ũrimũ matua matuirwo ni ciana citũ morimũ ona watwehereria ũrimũ ũrĩa twinaguo ona ni tukugia na mohiki maingi thiini wa mĩciĩ itũ tondu mohiki make magite ni undu wa ũrimũ mwathani twagũthaitha ũtũririkane tiguo mwathani tũrakwĩra atirĩrĩ
Ibrahimu nä ekire å ndå atagä rä irwo nä gwä ka tondå ndagä rä irwo nä gwä ka å guo kwä må tumia wake. Ona ithuä nä tå nyitä two nä å rimå wa gwä kaga maå ndå marä a tå tagä rä irwo nä gwä ka. Twagå thaitha ona macio tå tagä rä irwo nä gwä ka twä kä te, Mwathani å tå kirä no tå thambie na thakame yaku. Rä ngä twanakora tå gä ka twä kä te maå ndå tå tagä rä irwo nä gwä ka, kana rä ngä tå karega gwä ka maå ndå twagä rä irwo nä gwä ka. Sin of omission and commission maå marä a å ngä meka, Mwathani we å tå ririkane, å tå he thayå mä ciä itå, ä ihå re graduation, ä ihå re maå ndå mega, tå karä anagä ra, tå geka maå ndå marä a mangä. Rä two rä a Ngai witå rä rogathwo. Ndärenda gå kwä ra atä rä rä, gä å ka kå rä kia må thenya wa å må thä. One wrong thing can lead to another wrong thing. Rĩhia rĩmwe no rĩkũrehere rĩhia rĩngĩ, na no rĩtũme andũ aingĩ manyarirwo nĩ ũndũ wa ũrimũ witũ na matua marĩa tũtuĩte na tũtekũ-involve Ngai witũ rĩ, nĩ tũtuĩte matua mena ũrimũ magatũma tũingĩre ningĩ ikinya rĩngĩ rĩtarĩ rĩega. A step in the wrong direction, it leads to another step in the wrong direction. Mehia marathiĩ makahumbĩrwo na mehia mangĩ, tũgatũra mũtũrĩre wa mehia mahana tarĩo daily life witũ. Ngai arotũteithia na atwehererie ũrimũ, na eka ũguo rĩ, maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kamwe mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ wakorwo wĩna Jesũ nĩ kũrĩ ũrimũ kwehera. Ũrimũ na ũtheri wa Jesũ itingĩikarania. Rekei twĩhoke Jesũ, kana nĩ mahinda ma ũtukũ, kana nĩ mahinda ma mũthenya, na mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama. Ngai arandirikania ngwĩre atĩrĩrĩ, tũtikũrita rĩngĩ nĩ tondũ twĩ nake nĩ ekweheria ũrimũ. Ũrimũ ũhana ta nduma, na rĩrĩa ũtheri woka, nduma nĩ kwehera yeheraga. Nduma ya ũrimũ ĩroehera thĩinĩ-inĩ witũ, na tuge tũtikũrita rĩngĩ. Ngai aramũrathima, amwĩke wega, na athiĩ na mbere kũmuonekanĩra. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, nĩ ndakwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ tũtikũrita rĩngĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, Ngai wa gũtũũra. Mwathani, ndahoya na mĩciĩ Jehova ĩkoretwo ĩikarĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũrimũ ũrĩa wanoneka kũrĩ ũmwe wao. Mwathani, ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Tũhumbĩre mathagu-inĩ maku Ngai, tũiguĩre tha twagũthaitha, twambararie kũrĩa Mwathani tũthiĩte tũgwĩte na thĩ. Na watũhumbĩra na riri waku Ngai rĩ, Shaitani ndegũtuona rĩngĩ. Tũhithe mathagu-inĩ maku twagũthaitha, na ũthiĩ na mbere gũtũrathima. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho, and everybody say amen, amen.